Wengi ambao wameongea mbele yangu. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a itũũra rĩa Athi, Juja kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa mĩaka 45 ũrĩa ũrarĩirwo nĩ hiti arĩ mũrĩu ũtukũ wa Jumaine na kũmũtigia o mahĩndĩ tu. Muweze kujitambua. Gĩkuũ kĩa Ng'ang'a no ta gwĩkĩra cumbĩ igũrũ rĩa kĩronda gĩa kũnyamario nĩ hiti ici kuona kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu hiti ici irĩte kuma mbũri 30. Aikari makiuga makoretwo makĩrorera o ta thenema maũndũ ma kũguoyohia kuma kwĩ hiti ici matarĩ na wa gwĩka. Thutha wa kũrĩa na ciakĩhũna hihi kĩrĩa ciarĩaga rĩ, gĩgĩcoka gĩgĩthama gĩkĩmũkururia mabaki make nginya ngurunga ĩrĩa ikomaga. Nĩ tũrakiumire hau tũrathiĩ nginya ngurunga ĩyo, twathiĩ anake tũrarĩ nao nĩ anake mena ũcamba tũratonya. Gũtonya nĩguo tũragĩkorire hihi matigari make haha gĩthũri-inĩ, gacemu gaka ga gĩthũri nĩko karatigarĩte. Kuma thinacara nginya thaa 5 cia ũtukũ, ũngĩgera mwena ũyũ witũ wa Athi Mũkũyũ-inĩ, tondũ nĩguo tũgeraga mũno makĩria tũkiuma kũrĩa Mũnyũ, no mũhaka ũteng'erio nĩ nyamũ icio. Kwĩna arutwo mararingaga cukuru mwena wa Mũnyũ, harĩa nĩ distance maringaga rũĩ magĩthiĩ. Ciana icio nĩ ciateng'eririo nĩ hiti kĩroko magĩthiĩ, na kamwe gagĩtarũrĩrwo mbagi ya cukuru. Kũrerĩkana irarũmanĩrĩire gĩkundi kĩa hiti 10 na ikoretwo irĩ ũgwati mũnene nginya kũrĩ ciana igĩthiĩ thukuru kũrĩa aikari maingĩrĩtie heho marĩ nginya mĩciĩ-inĩ yao makĩũrota abithaa a KWS gũkoma wĩra-inĩ wao na kũmatiganĩria maninũkio nĩ hiti ici. Hoya kwa nyamũ icio twaninĩrwo to ta rĩu gacemu kau irĩ kana irarĩire mũndũ ũcio nĩ handũ hena hiti nyingĩ mũno to na hĩndĩ na hĩndĩ ndĩrataranaga rĩ ona twagĩtigĩte gũtonya tonya twathiĩ tũgĩtũngana makĩria ma hiti 10. Ũgĩkinya hwainĩ ta rĩngĩ nĩ mũtumia ũcereirwo kĩama-inĩ kana akiuma kũgĩra tũnyeni twake arainũka ena guoya nĩ ũndũ wa hiti ici aracemania nacio bara. Okorwo nĩ ta mahiũ maitũ aciari aitũ mararaga nja magĩcirangĩra ũgakora mena guoya biũ tondũ nyamũ ici nĩ iraingĩra mĩciĩ. Rĩu tũtuĩkĩte nĩ ithuĩ security na ngui tũgacietha kwa wĩingĩ nĩgetha ihote gũtũingatĩra nyamũ ici. Rĩu aikari aya nĩ marutĩte mũkana wa kũngũrũria mbeũ njĩthĩ na athuri kuma itũũra rĩrĩ mathiĩ makahĩtane na hiti ici na maciũrage wona abithaa a KWS maga gũtacũkia makinya ma naihenya na kũriĩra hiti ici itige kũmakora. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.